Utei wa giko kaunti-ini ya Kirinyaga niguo undu uria urathĩnia aikari a itura ria Kimandi aria maroiga kiara kiria gikuhĩrĩirie thibitari nene ya Kirugu ya riu ni ugwati miturire-ini yao. Mundu aracoka na guku ndagakinye takataka tukinyaga mai ringi ona kwi bindi ringi njirigite kuona ng'ombe yukite gikua bau yenguo. Maraikara na hahu ya mututhuko wa mirimu iria yumanaga na giko kuona riria kwaura giko kiingi gitagirwo rũĩ-inĩ rwa rutui ruria rumaheaga mai mokaga makathingi nyarũĩ mathirũĩ ekamathabu makarũĩ karia takataka erathio gwe gacoka kathi na guku kianda na kuna andu marabuthira mai aya no andu acona nenga yo matethagia. Ona barabara iria ĩ mwena uyu riu ni thukangitio kuona giko kiingi ni kihurunjukaga na ukurituhia mithiire njira-ini iyo iria aikari aya mahuthagira guthie matura mangi. Turitira takataka barabara ciana ni cici ni irathie thukuru kiroko kia thinacara maracemania na kiragita gia kanjo gita takataka no taivota kunyita na moko mwana acemania nacio arathie akibubaga ni mubira ni mbaruni. Riu mahowete thirikari ya kaunti hamwe na atongoria ao matigirire kiara kiu ni kieherio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.